Akiaria rĩtũra-inĩ rĩa jua kali Laikipia ya Rugogo kaunti-inĩ ya Laikipia, Mwangi Kiunjuri niaugite to mwaka korwo ari munini wa mutongoria wa bũrũri niguo ahote gũtungata muingi. Kuringana na Kiunjuri matirahanyukira maundu ta maya, idio megukinyukia oro kahora mari na matanya ma muingi wa Mount Kenya ngoro-ini. Kwa sababu hii chama peke yake inatosha kutumikia wa Kenya. Sio lazima uchaguliwe kiti ili utemkie wale wengine. Hata kwenye kanisa kuna padri, kuna catechist, lakini kanisa ni watu wengi sana na viongozi ni wengi sana ndani ya kanisa. Kwa hivyo tusije hapa kusukumana ati mtu akiwa na chama lazima asimame kiti. Minister yo wa tene niginiuretio muingi wa Mount Kenya wetikire kuigirira ateti aria maroka kumahoya kura ratiri-ini na makamathuthuria kuringana na cioneki ciao cia uthii wa na mbere. Ngero kieni kiria kiri ngare na kiria kiri hiti o cieni ciere ndogiwa kiri hiti kio gutwara mburi utige. Aiko no utige kiri hiti mburi ona kiri ngare tiga mburi. No ciothe no ndia nyama. Miario ya Kiunjuri yukite riri we na gikundi kingi gia atongoria Mount Kenya mathiete na mbere guthingiriria urumwe wa muingi wa gicigo giki. No nginya tumenye o mundu wothe ni kanyoni muthemba u. Niguo tutikaie kuma kuri njungurie tuthie kwi njungumerie. Na no nginya tuyurie atiriri, njungurie yakuria gutigie kana njungumerie irakumerie gutige. Niguo mundu wothe yethie gucirwo cira wake ri tumumenye wega biyo muno makiria tuthome rwano rwa mundu tarawa wakahare. Oho atongoria ya ni makoretwo makihinyiriria gutirinde magetikira kuneana kura cia Mount Kenya uguo na no muhaka makamba kwirwo uria muingi uyu ugateithika. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ritwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.